Athosha mwanya nĩ gũcoka gũkũ gwa Gikuyu Community News na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũcemania na page ĩno twĩkaga updates na rũthiomi rwa Gikuyu. Over the weekend mũmemerekia wa ceceni ya radio ya Kameme wĩkaine ta Muthoni wa Wakirumba tũmũnanagia Baby Tops na ũrĩa wĩkaga tabarĩra ya canjamũka na mũthee kĩhenjo nĩ acokanĩirie mĩario na fan. Na mĩario magĩcokanĩria yumanire gũkũ Muthoni arathiĩte event na Mũgithi Stars Jose Gatutura Kamoko na angĩ aingĩ kũrĩa Kokoriko Wines Mirema Drive kũrĩa maronekanaga gũkererera weekend yao na kũmĩkũngũĩra. Muthoni, Kamoko na Machete the King nĩ mekĩrire mbica cia event ĩno ya weekend mĩtandao-inĩ. Jose Gatutura mwena-inĩ wake agĩkĩra mbica ici na gwĩkĩra caption ya music is the greatest communication in the world. Even if people don't understand the language, they still know good music when they hear it. Muthoni aka Baby Tops doing what she does and doing it the best way. Akugaga rwĩmbo nĩ njĩra njega ya gũkũngũĩra ndũmĩrĩri guothe bũrũri-inĩ ona angĩkorwo andũ matirataũkwo nĩ rũthiomi rũrĩa rũrario. On his caption, Jose Gatutura nĩetĩire wĩra wa Muthoni wa Wakirumba akiuga Muthoni was doing the best the way she does it. Muthoni aka Baby Tops doing what she does and doing it the best way. Fans nimakenereirie kuona ciothe hamwe, kuona Jose Gatutura hamwe na Muthoni wa Wakirumba hamwe na nginyagia Kamoko makiuga they are my favorite. Ndeto cigĩire cama makĩria thutha wa Muthoni gwĩkĩra mbica ĩno akũhũrĩtwo na Kamoko na amekĩra caption ya Nyandarua hoye. Definitely they looked amazing na shoe game yao yuma on top. Nĩũrona kĩratũ kĩrĩa gĩkĩrĩtwo hau kũrĩa no kũrĩ na arĩa tu matanakena nĩ ndeto ĩyo ya Muthoni wa Wakirumba gwĩkĩra mbica hamwe na Kamoko na akamĩkĩra post ĩyo. Na ũmwe gwĩtaga Steven Kimani nĩathire na mbere kuga na ujue Kamoko akona Bibi si nini agũthia na mbere kũmenyithia Muthoni wa Wakirumba atĩ Kamoko nĩarĩ mũtumia. Muthoni was quick to respond na nĩacokeirie fan amwĩra Steven Kimani wewe ndiye bibi yake. Conversation ĩyo ĩthire on and on, andũ makĩonekana kuga mkono Muthoni wa Wakirumba nĩ ũndũ wa kĩũria gĩake kũrĩ fan ũcio, makiuga that was a good question kuona araingĩrĩra ndeto itamũkoniĩ. Through those pictures, Muthoni nĩathire na mbere na gũkorwo akĩmenyithia andũ atĩ kana through mbica icio agwĩkĩrĩte akũmenyithagia tu fans ake atĩ we na Kamoko maumĩte mwena ũmwe wa kũrĩa Nyandarua na akamamenyithia atĩ over the weekend they had a good time event-inĩ ĩyo ya kũrĩa Kokoriko. Kwĩna fans arĩa maranyitanĩire nao njĩra ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũcio na nĩmandĩkire makiuga yes they had a good time mararĩ na ihinda rĩega. Thutha mũtheri Muthoni nĩacokeirie fans ake ngatho nĩ gũtigaga comment ciao hĩndĩ ciothe ekĩra posti akiuga asante sana my dearest followers, God bless you all for always commenting on my post na hizo likes jo asante na walombo top. Mũndũ ũngĩ Muthoni acokeirie ngatho nĩ Nyoks wa Kata nĩ ũndũ wa kũmũtũmĩra tũcũgũ tũ peanut butter na nginyagia ũkĩ. Ririkana Nyoks wa Kata nĩakoragwo na kambuni yake athondekaga indo cia organics iria nĩ peanut butter, ũkĩ na nginyagia tũcũgũ. Ici nĩ ndeto iria itũkinyĩire gũkũ gwa Gikuyu Community News. Let us meet in our next video. Thiĩ na mbere na gũsubscribe. Women supporting biashara cia timi Yake nĩ ũndũ ũmwe tũkeneragĩra. Koguo Nyoks na Muthoni mũrĩ a bata na mũrĩ mbere. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News. Make sure nĩwa subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwake atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gikuyu Community News. Subscribe.